Nĩ ũhoro gũthira nĩ twamuramura magathĩti wega twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu ũcio nĩ ũhoro mũthiru magathĩti mangĩ nĩ rũciũ Ngai atũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria twĩngĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre na twĩ thũgũrĩ-inĩ ya ng'ũndũ na wĩigithia na ũhoro ũyũ Kamau wa Kang'ethe no aremwo gwaria wĩtherane eika mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wendia wa mĩgũnda. Nĩkĩo ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra ngarana yakwa mũthuri ũgwĩtwo Martin Kamau kuma gwa kambuni ĩtagwo Farmhold Ventures na mwĩroreri ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Martin Kamau kuma gwa Farmhold Ventures gĩthĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Asante sana Ngarana. Good to see you. Good to see you too. Hey. Nĩtwĩrĩgaine nawe harĩa Rũirũ. Nĩratũcereire. Nĩguo ndarĩ Rũirũ kuona ũrĩa mwĩkaga kũu. Nĩguo. Nĩtũrakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgũkĩroka gũkũ kwa Inooro. Nĩguo. Tũgĩa na kwaranĩria na mwĩroreri na mũno customers aitũ arata aitũ andũ othe a wendi mwega. Nĩguo thengio. Tondũ gwĩragwo mũndũ ndũngĩtiga gũthoma tondũ tiratiga gũkũra. Koguo tũikara haha nĩtũthomaga ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Kambuni no njega ya Farmhold Ventures. Farmhold Ventures Limited no tũrĩ wega kũrĩa mwena wa Rũirũ no tũthiĩte na mbere na gũtungatĩra mũingĩ kũringana na ũrĩa Ngai agĩtũteithĩtie kũrĩa mwena wa Thĩka kũrĩa nakuo no tũramatungatĩra na tũgagĩkena mũno nĩ andũ gũtwĩhoka na kũreka tũmatungatĩre. Ciugo nderirwo nĩ mũthuri wĩho mũrata wakwa mũno anjĩrire kĩrĩa ndehagĩrwo nĩ customers aitũ mandehagĩra indo ciao ndĩira mate. In short transaction itũ yũkaga na trust. Ndakũnengera indo icio ũramate ũnengere kanyamũ. Yes, koguo nĩtũkenaga na nĩkĩo tũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩe na kwaranĩria. Thengiũ mũno tũkwaranĩria nginya na mwĩroreri witũ nĩnjũĩ mwĩroreri etiarĩ mũno kũigua indo citigarĩire kũ na mwĩroreri no tũkinyĩre gũkũ studio na njĩra ya SMS namba itũ nĩ 22488 reke ngũrie kĩũria kĩnja hanini tu wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Martin Kamau kũigua ũhoro wa wendo wĩciragia wendo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku nĩkĩ gĩgũkenagia kĩa wendo nĩkĩ gĩtagũkenagia kĩa wendo kwa ndagĩka ĩmwe tu. Rĩu ndikorwo ndĩ mũtaaramu raini-inĩ ya wendo no wa mbere nĩ Valentines na nĩ wagweta ũhoro wa wendo. Ndĩna my wife ĩtagwo Annette wa mbere nyambe ndĩmũgeithie na ndĩmũ-wish happy Valentines. Ndĩna andũ a Farmhold Ventures Limited matongoretio nĩ my partner ona ndĩma-wish happy Valentines. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo na wendo ũkoragwo hana atĩrĩrĩ hatarĩ na kũheana wendo ndũkoragwo wĩ complete na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa twacoka maandĩko-inĩ wĩiguaga nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ agĩkĩhe mwana wake wa mũmwe na nĩkĩo rĩngĩ hwaĩ-inĩ kwĩna andũ megũkorwo na kahinda kega nĩ tondũ nĩ megũkorwo makĩhota kũhe endwa ao kanyamũ no hena andũ megũkorwo na kahinda karitũ arĩa mekuma endwa ao kanyamũ na to mũthuri tu ũhoro ũyũ nĩ wa andũ erĩ na rĩu koguo okorwo nĩ mũthuri na okorwo nĩ mũtumia onake no akĩrutanĩrie gĩethere mũthuri kanyamũ nĩgetha nĩ mĩena yerĩ. Rĩu koguo hatarĩ na ũhoro wa kũheana wendo ti mũkinyanĩru. Thengio. Ndikwenda ũtũkĩrie hau tondũ nĩ wakorwo wekĩra disclaimer wendo ũrĩ mũtaaramu wa wendo no ndakũria tondũ nĩndĩkĩo nĩ ũkĩrĩ family na nĩ weka wega tondũ ngwendaga ũkĩwish mũtumia Valentine njega na ihũa rĩrĩ rĩrerwo rĩgĩtwarwo riumaga mũgũnda. Ihũa nĩ kũhandwo rĩhandagwo rĩkuma kũrĩa Farmhold Ventures ena mĩgũnda tondũ ihũa rĩgĩkũraga tĩri-inĩ na ko ndirahĩtia he kanyoni kanjĩra atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩnakĩo kĩega mũno kũrĩa Makutano nĩ kũrĩa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩkĩ mũroraga nĩgetha muoe mũgũnda mũrenge na mũke gũtwenderia na kũhana atĩ in general kũu? Ngarana nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkire ũmũthĩ nĩ mũthenya ũcio wa wendo wa Valentines ũrĩa andũ magĩkũngũyagĩra andũ arĩa mendanĩte na rĩu ũhoro ũcio ũrĩa kũrĩa Makutano nĩ ũhoro wa ma biũ nĩtwaugire nĩtũkũrũgũria project ĩyo njerũ biũ kũrĩa mwena wa Makutano na project ĩyo tũkamĩta Pendo Court. Mũgũnda ũyũ ũretwo Pendo Court
nĩ tondũ tũraurugũria mũthenya ũmũthĩ wa Valentines na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda ũrendeka, nĩ mũgũnda wĩyendetie na rĩu koguo tũkiuga ũhoro wa pearl coat tũtingĩwĩta pearl coat ũcoke ũthiĩ ũkũmene. Kũndũ kũu nĩ kwega twĩ ta Farmhold Ventures Limited woria kĩrĩa tũroraga nĩgetha tuone haha nĩho tũrenda kũrehe aigithia aitũ. Maũndũ marĩa tũroraga wa mbere hĩndĩ ĩrĩa andũ mareka kĩndũ gĩtagwo land banking, nĩ njugaga ti kũndũ guothe ũbatiĩ kũ-bank na tĩri tondũ twĩkaga ũguo nĩgetha gũkũhe return on investment. Andũ arĩa magĩthomaga mamĩtaga ROI, return on investment ĩkuga kanyamũ kau gaku rĩ nĩ karĩgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ cĩhĩ kana thutha wa kahinda gaikaranga. Na rĩu koguo mwena ũrĩa wa makutano kĩrĩa tũroraga nĩ rĩrĩ, wa mbere indo iria tũgwĩta kwĩna indo iria thirikari ĩtwarĩte, tondũ handũ hothe thirikari ĩgĩtwarĩte kanyamũ nĩ kuga ĩreka ũguo, nĩ tondũ wa mbere kwĩna andũ maraikara kuo, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ ũkore thirikari nĩ yakĩire mathukuru, yaka mathibitarĩ, yarehe thitima na gũtirĩ na andũ. Koguo indo ici ta rĩu pearl coat ĩno tũreta pearl coat ya mwena ũcio wa makutano nĩ project ĩna indo icio ciothe in the surrounding. Koguo nĩ ũgũkora indo icio ciothe ndĩrakũgwetera thukuru, thibitarĩ, maĩ me mũgũnda. Ũndũ wa mbere waingĩra gate ya mũgũnda ũcio ũkamba ũhingũrĩrie maĩ, wona matirauma ũmenye ndũnaingĩra pearl coat. Rĩu koguo nĩ tũroraga kĩndũ kĩrĩa tũrakũnengere kahinda gatarĩ coho nĩ ũkũhota kũgĩa na umithio mũnene. Na to ũguo tu, tugaga project citũ ciothe tondũ nĩ tũmeraga mwaka ũyũ wothe hashtag itũ ĩkoretwo value for money. Mũgũnda ũcio no ũthiĩ immediately wanjĩtie gũkũhe kĩndũ. Wenda kũrĩma indo iria tugaga ikũraga mwena ũrĩa wa makutano, wenda gwĩka kwĩ andũ mekaga green houses, kwĩ andũ marĩmaga nyanya, icio itigĩbataraga nginya green houses mwena ũrĩa, kwĩ andũ mahandaga indo ndĩretaga ngwacĩ, na nĩ ngoretwo ngiuga indo ici imwe tũhũthagia nĩcio ũrakorerera demand ĩ igũrũ mũno, no andũ nĩ monaga gacitarĩ na kĩrĩa na umithio mũnene. Tene ũngĩagwetire atĩ mĩanga ĩrĩa tũthiaga kwĩra andũ mahande marindi wonekaga karĩ thĩna ũrambararia. Ũmũthĩ mĩanga nĩyo ĩrethwo takĩ. Ũmũthĩ ũyũ onawe nĩ ũramenya wagakora nĩ korarĩa breakfast nĩ ũkenaga. Koguo kwĩna kĩrĩa tũragwĩtĩra kũrĩa mwena wa makutano ma gũthiĩ Mwea, tugaga nĩ just 1.5 kilometer ũtanaingĩra harĩa he kambuni ya concrete ĩthĩaga, ũhĩtũke mbere hanini ta mita 500 ũingĩre 900 meters from tarmac. Guoko kuorĩo umĩte na Nairobi. Ũguo nĩ kũndũ kwĩna life, kwĩna maica, nĩ kũndũ kwĩna life, kwĩna ũtũũro. Ta tũrĩa mũrendia atĩa na ũgĩtũheaga namba cia thimũ Kamau wa Farmhold. Nĩguo kũrĩa mwena wa makutano mau ma gũthiĩ Mwea tuga just 1.5 kilometer ũingĩrĩte na njĩra ya makutano ĩyo nĩ ya long tarmac, ũingĩre 900 meters. Kũu tũraneana na thogora wa ũmũthĩ wa Valentines offer ya 650, 650 inclusive of title deed. Koguo ndũrĩ mbeca ingĩ ũkũruta na tũtinĩtie gĩcunjĩ gĩa 50 by 100. Gĩcunjĩ gĩa 50 by 100 nĩ kwa andũ aingĩ metaga kaĩthi. Yes, no mũgũnda ũngĩenda ona ũnyitithanie twĩrĩ, ĩyo nĩ quota, twĩna mũgũnda mũiganu. Yes. Na mũndũ ndakaire kaĩthi nĩ kaiganagĩra mũciĩ, gakaiganĩra nginya parking. No ũrĩithĩrie kũu, no ũrĩithĩrie ng'ombe kũu na ngũrwe na mbũkũ cina mbia mũno. Nĩguo kaĩthi nĩ kanene, kaĩthi gabangĩtwo wega rĩ nĩ kena ũndũ no gakũrute ona thĩna-inĩ. Kaĩthi bata nĩ ũrĩa ũgabanga, ona nĩ tugaga mũndũ ũrarĩma kaĩthi smart farming nĩ ekũruta mbeca o make. Ta rĩu andũ arĩa marĩmaga ngũkũ ekĩrĩte cages nĩ ũkũrĩma ngũkũ ngiri nyingĩ mũno. Thengiũ mũno Martin, ndĩna eroreri aingĩ mũno haha maroria namba cikũ mekũhũra nĩgetha mũndũ akĩigĩrwo gũtanathira. Nĩguo ũngĩtũhũrĩra thimũ ya 0704 000 333 ĩyo nĩ kuoya kũrĩa mwena wa Ruiru ndani Doctors Plaza, kana kũrĩa mwena wa Thika Maisha Height ndauga nĩ 0704 000 333. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkwaria na andũ acio me ofici na ũmere nĩ ndaigua ndakenio nĩ pearl coat. Thengiũ. Na tondũ andũ a mĩgũnda ndĩonire wabici mũkoki nyũmba ĩmwe hakuhĩ inyuothe, akorwo nĩ mĩgũnda mũkĩendia, ũyũ akĩendia gũkũ, ũyũ arendia gũkũ Farmhold nake harĩa, ndoka gũkũ makutano pearl coat ngũmenya kwanyu atĩa? One nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ngarana. Woka gwitũ kũrĩa mwena wa makutano pearl coat nĩ ũgũkora mũgũnda witũ tũirigĩte na tũkahaka rangi wa blue, tũgekĩra gate njega biũ, na nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũkĩonaga video kau,
nigetha wone mugunda witu ni witwaraga mundu ni etwaraga twakuhe pin location ni ugwitwara na ukore uguo wothe ndirakwira niguo ucoke wakiingira gate-ini ndakwira uthio hinguririe mai wona matina kiuma umenye ni wora County Farmhold Ventures Limited tondu tumenyaga undu umwe ndauga to gukunengere kindu no tukuneaga kanyamu kena value ati waingira no kwambiriria maica na gate mutikamunya twarikia kuriha gate ni mugatutigira tutimunyaga taru na ithe ndui makutano twendetie na Fadhili 1 Fadhili 2 twendetie nyingi tukendia Beula Court twina phases ta mugwanja na ciothe gate ciikuo na gutire tutha arafu nita tuguraga handu hamwe tukoretwo kairia kau for such a long time riu koguo mundu ni eguthia athia kigera arore Fadhili 1 gate ire okuo kana wena irathamiirio guku tureta Pedo Court take nguri atire tugithia project iyo ingi Martin Kamau mwathie kugura tondu na nyuno migunda no ni kugura muguraga inyu mukagura wi munene mugatuhuthiria tondu ringi tutikire na uhoti wa kugura mugunda munene nundu wa gukorwo ukendio mamilioni maingi ma mbeca niguo ni muroraga future ya kundu miaka ta 10 iroka miaka 15 maundu macio ni mumeciragia mukigura ni wega bwana Kamau ni undu wa kiuria kiu ni turoraga future na nikio maita maingi ona ukoragira riri gwi kundu urakorerera kambuni ta Farmhold Ventures Limited ni yoya yatinangia na yendia irorete future na hindi iyo ringi ni uguthie na ukore na gutire kindu no thutha wa miaka 2-3 taru ndeciria he mugunda twendirie na haha 2020 ugukorera riu thaa icio karugano karia twaheanaga ni gacenjetie biũ tondu okoro he undu tugite ringi ni he gwikwo ringi ni gwekekire kindu twakorwo na control nakio ni bara ya rami iyo no turoraga tugathoma tukona ino ni gukigera haha no ndungimenya ni gakwo rucio no nimenyaga ni gakwo riu ni date itangigukuotera ngwire mweri 15 wetatũ no ndiramenya ni kugera hau koguo twarora maundu mau mothe ri ni tuhotaga kumenya kanyamu gaka tondu nani no ndigitigagiria onani no gakandeithia tondu tutigacoka na ithu ati guthie kugura koguo ni turoraga ungioya mabu ici twikaga nigetha tariu tugika search ya mugunda twetha registry map kundu kuingi ni ukoraga ona ni urahota kumenya haha hena community center haha hena police station haha hena kina na riu ukahota guthie kugura mugunda uria we strategically located na proximity ya indo iria ciothe itumaga project ikorwo ikiongerera value riu koguo ni twikagirira muno uhoro wa kurora nigetha muigithia witu thutha wa kahinda kau turauga agakora value iria twamwiragira haya good ndika ni muninukitie kundu kungi ndoni guthaka muno gwita Kithioko gwi kindu gitigaru Evergreen Kithioko tutininukitie na no wega tumere Kithioko ni uhetukaga matu nigetha wingire Kithioko kuu nakuo turauga bigger for less tondu Kithioko ni county iria twitaga ya Kitui ni Kitui county na undu uria wamakirie ni ndaturaga njui Kitui ni gundu kuhana no hindi ria ndaingirire kuo nigetha twitikire kuoya project ino nene ya Kithioko tureta Evergreen ni gukora migunda minoru na andu marimite biũ undu utangigitekia na riu mwiroreri gukorwo akionaga gakiria kau karahetuka hau Kithioko ni mugunda munene biũ wina mai na ni mugunda wiho ati neighbor tondu korire neighbor arimite muno indo ici cigwitwo nyanya na indo ingi ni mugunda munoru wega biũ na riu twakorirwo tukimera Kithioko ni uguo urona turengete barabara kuu gatagati ni mugunda munene biũ twamarengagĩra na maacres tukamarengera na makuota na tukamarengera na maithi tukamera eka ngima tukamanengera 690 eka a whole acre yes kuu ni Kithioko ni tuingiraga kuma Tamaki ni uingiraga ni ukuingiraga ka distance kidogo no wakinya mugunda ucio nduonaga waingira ka distance kau tondu mugunda ni muthaka na ndakwira wina mai itangi riu wona he itangi rioneka hau inene riu ithuĩ turutete itangi riu ri mugunda ucio witu tugekirira andu matangi mangi meri kuu thiini na nikuo turera mundu no athie na arime indo iria ciothe ikuraga na kuu na ni indo nyingi o toguo clip kau konania atwera mwiroreri to nginya uhande kindu kirarimandi ukorwo hau ugikirore ati ukirabatara attention ya o muthenya thii uhande kindu no urorage thutha wa wiki imwe thutha wa wiki igiri tariu indo ta mababai na kuu ni ciukaga wega muno na ti kindu kirabatara utinde ukiroka gwika atia utinde kuu indo ta passion itibataraga ukorwo hau ti ta kindu ta nyanya kirabatara gitinde gikiro
ikĩrorwo ro mũthenya no indo ici iria tũcokete gũkora nĩ cio tũragũra goro mũno nĩ ũgũcihanda kũu na ũkorwo mũgũnda witũ tũirigĩire wothe ũcio wothe nĩ mũirigĩre koguo ona mũndũ rĩngĩ ũrarera kwĩ andũ mareraga mbũri cia kũrekia nĩ ũgũthiĩ ũgũre na ũrekie na ũgĩkinya Dithemba mbũri thĩinĩ wa mwaka ĩciaraga maita mau matatũ ũguo ingĩthiĩ ngore mbũri 10 mwaka ũgĩthira ndĩna mbũri 30 cia gũciarwo koguo ngakona mbũri 40 wakona mbũri 40 mbũri 40 ingĩkĩamũra mbũri 20 na o mbũri njuga nĩ 10,000 rĩ nĩguo mbeca ndĩnacio mbeca wĩnacio na nyonaga biacara ici ciothe nĩ ihanaine nĩ ta compounding wĩna kĩrĩa wĩigĩrĩire na wĩna ka interest rĩu koguo rĩu nĩ ũkũgĩa na baida maita merĩ wĩna kamũgũnda kau na kena mbũri iria iraciarana na rĩu ũngĩeterera gwa kahinda rĩ tondũ maũndũ maya mothe mateithagia mũndũ ũrĩa ũreterera rĩ nĩ ũkũgĩa na umithio mũnene reke ngũrie kĩũria gĩkĩ o ũrĩa ũrĩcokia tondũ tũraria na Gĩkũyũ rĩ nĩguo na ndeciria aingĩ arĩa maratuona haha nĩ Agĩkũyũ nĩ maraigua rũthiomi rũrũ rĩ twoka twagũra kũndũ ta gũkũ rĩ community ya kũu rĩ ĩkuaga andũ atĩa arĩa mataragia rũthiomi rwao rwitũ ũmonaga atĩa nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku community ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga nĩ kũrora community ĩyo kana nĩ friendly kana ũrĩa ĩhana wa mbere nĩ makenaga tondũ ta rĩu nĩ wĩra tũmatwarĩire kũndũ kũu wa kerĩ customer aya itũ tũranengere kĩrĩa project ici customer aya no mathiaga gwaka na gwĩka maũndũ mangĩ na makamahe wĩra aikaria kũu rĩu ũrĩa mekaga kwanja ta gũkũ ũraigua tũkĩgweta maigua nĩ Kikuyu amekuja agakena mũno tondũ nĩ ona nĩ mauma thĩna-inĩ nĩ moĩ nĩ twĩciragia na ihenya na twaingĩra kũu maũndũ marĩa marahanĩte kamakwamba nĩ magũthiĩ na mbere koguo community ici gũkũ guothe Farmhold Ventures Limited ithiĩte nĩ community friendly few na nĩ andũ atĩ ona wathiĩ ta rĩu mũthenya wa rũciũ kana Saturday ta rĩu tũkĩrugũria Pentecost nĩ ũgũkora andũ acio nĩ very very friendly nĩ andũ ega few good hena andũ ndĩrona makĩũria na message namba nĩ ndiganĩirwo nĩ gũgĩcokera namba itũ ngugĩte nĩ 0704 000 ũngĩhũra nĩ kuoyo kũrĩa mwena wa Ruiru ndani kana Doctors Plaza na ũkorwo ũkĩaranĩria na andũ aitũ kũrĩa mwena wa ofici good Kĩthioko kwĩ taitũ ĩka watũra nĩ 695 ĩyo nĩ ĩka ng'ima kwĩna title deed ĩyo nĩ inclusive na rĩu he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota kũgũra ĩka no ũgũre nuthu na nuthu nĩ mũgũnda mũnene na njĩraga mũndũ kaba ũkorwo na mũgũnda kũraihu no nĩ ũrĩ na handũ ugage ndũkoragwo no nĩ he handũ ũngĩhota kwĩgĩra na kanyamũ mwena ũcio wa Kĩthioko kwĩna opportunity ya mũndũ wothe kwĩgĩra na kamũgũnda ndaiga habanĩka nĩ 350 ĩyo nĩ nuthu na rĩu angĩkĩona nayo ningĩ nĩ yaneneha rĩ akĩoe ga portion gaka kangĩ twĩtaga ka quarter naguo na nĩko tũramĩenderia na 175,000 ũngĩhũra na mbeo ndakwĩra nĩ ũgũtarĩrio makĩria ũhoro wa Kĩthioko Evergreens ũmere niĩ ndĩrenda quarter ndĩrenda nuthu ndĩrenda kaithi kana ndĩrenda igana kwa igana na 0704 000 no mere nĩ ndĩrona director TV-inĩ nauga no tũnengere Kĩthioko ĩka ng'ima na ũyũ nĩ director wa Farmhold Ventures Limited Malindi nĩ ndatigĩrĩire nĩ kũndũ kwega na ndakorwo ndaigua wa gweta ũhoro wa Malindi haha Martin Kamau wa gweta mĩanga nĩguo gũikaire atĩa Malindi nakuo Malindi nĩ gũikaire wega nĩ twathire 2 weeks ago twarĩ kũu na tũkĩringa harĩa Kensalt tũkĩringaga project kau na tũgĩkaninũkia tũgĩcoka tũkĩongereraga portion kangĩ o hau koguo waigua ngĩkwĩra Kensalt to mũgũnda ũrĩa twarĩ naguo haha twaũninire wothe nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe mũgũnda ũcio ũguo waigua ngĩkwĩra witũ wa Malindi Kensalt waingĩra bara ĩyo ya Malindi gũthiĩ Lamu tũingĩra ĩkoragwo along the highway just 50 meters from that tarmac rĩu koguo ngwĩraga okorwo ndũrona Kensalt wĩ mũgũnda okorwo ti handũ ihiga ikie go down ci hau ũmenye ti gwa Farmhold Ventures Limited kũu nĩkuo twamanengerire na 200,000 na nocio tũgakorwo tũkĩmanengereria nacio kora 50 by 100 cio nĩ 200,000 na twaiga nĩ mũgũnda nĩ ũgũikia ihiga ũikie rami wĩ hau mũgũnda ũcio twĩtaga wa quarters kana wa Kensalt
ũngĩthiĩ hau mbere twĩtaga Marereni, hau ndũkinyĩte Marereni niho ũingĩraga distance ya kilomita 3 ũkaingĩra thĩinĩ hanini ũkore rĩu ĩrĩa tũrengarengete ci maĩka na ĩka ĩmwe tũmanengeraga na 300,000 peke yake kũrĩa mwena wa Malindi Marereni. Njuga ndindaga ngĩgweta rĩtwa tondũ Malindi nĩ nene na kwĩna andũ mena experience ya Malindi ya mwena ũngĩ. Gũkũ nĩ kũndũ wakora gũtirĩ neighbor ũmenye ti Farmhold kũu tikuo tũgũtwarĩte. Wakora ti Marereni kũndũ kwĩna andũ matukanĩte Gĩkũyũ Ikamba andũ othe ũmenye ti Farmhold Ventures Limited. Koguo wahũra thimũ ĩyo itũ ya 0704 000 333 nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na andũ aitũ nĩgetha tũthiaga mweri rita rĩmwe tũkamacokanĩrĩria tũkoya mbathi tũgathiĩ tũkarĩkia tũgacoka. Tũthiaga ona Friday evening Saturday tũkarĩkia shughuli andũ magathiĩ makona mũgũnda magacoka mũkawa-inĩ makarĩa andũ magatwarwo iria-inĩ nĩgetha makĩgĩe na experience different magacoka magacokio hwaĩ-inĩ. Koguo Monday mũndũ acokaga gũkorwo arĩ o wĩra. Site visit ĩyo tũgathiĩ March mweri 2 na rĩu no book your seat na namba ĩyo ndakwĩra ya 0704 000 333 uge nĩwenda tũgatwarana nawe mweri 2. Yes. Ndikana Director Kamau no Farmhold Ventures Limited nĩ mwĩtĩkagĩria mũndũ arĩhe kahora kahora. Yes. Tondũ no njage o rĩmwe 690 350 ta njĩra nĩ mũtaratara ũrĩkũ tũkũhũthĩra ndĩhage o kahora. Farmhold Ventures Limited nĩ tugaga nĩ kambuni ya mũndũ o wothe, mũndũ ũrĩa ũtarona mbeca nyingĩ na ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ na ũrĩa wĩ igũrũ, na nĩ tũmetĩkĩragia moke mũndũ arĩhe kahora kahora, nĩyo ĩtagwo installment. Na rĩu twĩraga mũndũ oke auge kĩrĩa nakĩo waruta ta rĩu deposit ũtwĩre ici ingĩ ũkũhota gũciona na njĩra ĩrĩkũ na kahinda kaigana atĩa. Rĩu tũgagĩthondeka agreement nĩgetha ũhoro ũcio twakĩrĩkanĩra ũgakorwo ũkĩrĩ mwandĩke. Koguo Farmhold Ventures Limited ta rĩu twauga ũhoro wa Pendocourt woka kũrĩa mwena wa Makutano mũthenya wa Saturday tũkĩrugũria ũgoka nĩgetha tũrĩkanĩre we wĩna kĩna na ici ingĩ ndĩrona ngũcirĩha na kahinda kaigana ũna. Koguo ũngĩmahũrĩra thimũ ofici-inĩ ya 0704 000 333 nĩ ũgũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ deposit na kĩrĩa na kahinda karĩa tũgũkũhe nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkiria balance. Na ngoragwo kuo niĩ site visit ciothe thiaga ciothe tondũ rĩu nĩ ndĩgĩtĩagĩra indo citũ na nyendaga tũgĩikaranie ndiumaga ground. Haya ta rĩu rĩ thengio ta rĩu tondũ nĩ twari ũhoro wa kũndũ gũtatũ nĩ twari ũhoro wa Makutano gũkũ nĩ kũrĩa Makutano ma Mwea nĩ twari ũhoro wa Kithioko nĩ kũrĩa Kitui na nĩ twari ũhoro wa Malindi. Mũndũ agĩũka kwaku wabici-rĩ project ici ciothe nĩ ciaku ciothe nĩ Farmhold. Project icio ciothe nĩ Farmhold Ventures Limited na twagweta o icio twĩna nginya Kangundo Road Joska. Ũngiuga ona ũrenda Joska twĩna Ahadi Gardens. Haya rĩu rĩ thengio nĩ kĩũria gĩakwa gĩũke nĩ ndoka niĩ kwendaga hingũre Malindi no wandora na wathikĩrĩria rĩ no ũngarũre ũnjĩre hamba ũthiĩ ũthiĩ na gũkũ gũkũ nĩkuo. No ngũgarũre na njĩra ĩno tondũ wa mbere no tũkĩaragĩria mũigithia witũ ona need yake tondũ rĩu mũndũ ũrenda immediate settlement rĩ na rĩngĩ arenda gũkwĩra oka nĩgetha tondũ nĩaigua bei ya kũna-rĩ ũkamũthikĩrĩria ũgacoka ũkamũhe mataro a make decision based na ũrĩa ũkũmwĩra na kũringana na ũrĩa ũĩ. Rĩu koguo nĩ tũgũtaragĩria kũringana na need tondũ kwĩ andũ marenda immediate settlement land banking kana akorwo arenda kũgũra ũguo speculation hahota gũka hagĩ ũndũ njake kĩnai. Rĩu koguo nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgagũtara tũgakuonithia kũringana na ũguo wauga handũ ha tũgũtware Joska tũkũnengere 1,700 we aka kaba tũgũtware Kithioko tũkũne ĩka ng'ima nĩ tondũ woguo ũrauga ũrenda gwĩka. Koguo nĩ tũkũheaga mataro kũringana na need ĩrĩa ĩho. Tofauti ya Farmhold Ventures Limited na kambuni iria ingĩ ciendagia mĩgũnda nĩkĩ? Amu ngĩmuramura magathĩti ya mũthenya ũngĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji tũronire kwĩ kambuni makĩria maigana rĩmwe ciendagia mĩgũnda na he watho ũraharĩrio by the way wa gũ streamline wendia wa mĩgũnda. Tofauti yanyu na arĩa angĩ nĩkĩ Kamau? Tofauti itũ na arĩa angĩ by the way ti kambuni igana rĩmwe kambuni iria cirĩgĩstĩtwo cia real estate kambuni 15,000. Aya icio gwĩciria igana nĩ iria iregistaga o mũthenya. Tondũ ũkoraga angĩ rĩngĩ ona ena kĩeya kĩmwe no nĩ athiĩ na register kambuni. Koguo kambuni nĩ nyingĩ mũno
na riu uhoro ucio uhoro ni urathii muno ngatheti-ini na no wega ngweterera haha tondu ni twagire na kindu gitagwo association Real Estate Association of Kenya na tukigia na gikundi kiria kiracokaniriria endia a migunda aria wa mbere mena wendi mwega wa ku make sure andu aitu matiratunywo. Undu ucio ungi uria turenda kugeria gwika koguo tunyitanite andu aria marenda gwika self regulation nigetha turorane nigetha mundu angiogora ri we call them out ndukwihitha koguo na nitwiraga andu ona hindi aragura athie arore kana mundu ucio no wa gikundi giki kia Resa niki tondu mundu e wika ndari na mundu uramuria na ungitua kurehe mateta ningiona mundu ni athia ogeni utaracokwo andu mambagia wega no riu angiehera haingire ungi utaramenya gona kioneki kioyo ri ciuria ciaku ngithie kuria turakigia na Resa na niyo association ire raturehire hamwe na niyo irahota nginya gututetera tariu ni raigua horo wa tukienda kurihio reti nginya horo wa freehold migunda ya agriculture undu tutari twaigua riu andu aria makoretwo muraini-ini wa mbere gututetera ni gikundi giki kia tondu ngithie wi individual wi kiumbe riu koguo no wega ugakirora kana mundu ucio na handu enyitithanitie ungitwara mateta angikorwo koguo farmhold ni imwe ya gikundi kiu na nie ndita Martin Kamau ni coordinator good wa association ino tureta Resa koguo Farmhold Ventures Limited ithu uria twikaga wa mbere na niguo ndindangira airoreri aitu ithu project itu twoyaga project turarikia tutiendaga kuoya kinya project kinene gigatugia tondu uria project ya neneha muno no ikoragwo na maundu maingi uhoro wa kuruta go process title icio uhoro wa gwika maundu mangi mothe nigetha muigithio ria waku aiganire uria project nene no gwika na stress nene riu tuthia taru makutano yo ukoya mugunda eka cigana ithatu ukairigira andu ukamekirira mayo uguo turauga project igathira tukarikania riu Farmhold Ventures Limited mugakorwo mutire na thiri na andu thiri uria mwinaguo ni title cihurite office moke magire indo ciao mundu aikare na kindu giake. Asante namba ya thimu namba itu ya thimu ni 0704 000 333. Haya ni wagweta horo wa go process title kuyaga hinda rigana ati he mwiroreri wakwa wi haho gwitwo Betty ni araigua tangiuka wabici kurora title yake kana ni yoimire niguo go process title deed uhoro wa go process title deed twiraga andu thiku 60 na niguo kuma ndarikia kuriha na twiraga andu uguo nigetha riri ucokaniririe ci andu maigana ona ndugutwaraga title kamwe tu gwika transfer ni undu wa cost implication iyo riu koguo twakwira mugunda no warikia kuriha riu ukarehe document iria twitaga pin yaku na passport na photocopy ya ID thutha wa 60 days ubati gukorwo na title deed yaku ina ritwa riaku tondu ikoragwo ina maritwa maitu Farmhold Ventures Limited na niguo twambaga kuonia andu hindi ria moka kugura magika kindu twitaga search koguo thiku 60 ni njiganu twike uguo no hangikorwo he na undu ungi uragiririria tari uria wigua mundu ni athire ati kugira title ero registrar ndari kuona title ni print na tijaine ucio ukoragwo uhoro wa ma no ukore title ciaku citurite metha-ini mundu ni athire rutha na mundu uria wihuritie green card okorwo ni registrar ucio no gusainira title deed ningi sainwo ni andu eri riu hindi yo hatangigia na challenges icio to ni ikigiaga ukaigua ungi ni athie leave maternity leave riu hatangigia na to issues tu itwa kawaida thiko icio korwo ci njiganu mundu arikia kunyita title deed undu ucio ungi ni uriku ungi mutareki atia what's next mundu arikia kunyita title deed yake ni ndimwiraga no wega uthie wike search title deed iyo twakunengere twi Farmhold Ventures Limited ikara na title yaku na search iyo nigetha ona confirm green card ni fairetwo na maundu mau mangi mothe tondu ringi ni ukoraga registry ni magire gwika atia so you follow up on that nigetha maundu mothe makorwo mega ugikara na title yaku nyumba undu ucio ungi ni njiraga mwigithia witu mugunda waku tiga guikara kahinda kanene uteguthie tondu riu ringi Farmhold ni arikirie kumwenderia miaka 5 mithiru na riu ni twakwirigeire na tugika ati riu ni wona ni kuga atiriri hatangikorwo he na undu uratuma tukoragwo ho ri ithuĩ ni twakunengereirie project yaku koguo no wega ugathiaga ugakirora mugunda waku nigetha ndugagikorere riri hena mundu urageria kuogokia beacon kana tumaundu ta turiku tatu koguo ni wega ugathie na ndukanareke mundu arime mugunda waku atari na marua mwandikanire nake tondu aikara kahinda kaigana ona
igoti na uge warĩo no rĩkiuge munane rĩu koguo nĩ wega rĩrĩ ũgaikara ũkĩroraga mũgũnda waku kana ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Good. Na Title nĩ ya bata mũno tondũ ona mũndũ athiaga nayo sacco kana kũrĩa bengi na ũgakĩoya karũni nayo ũgakorwo gwĩka ũndũ ona rĩu hau ũkũgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe wĩna mũgũnda na no woe rũni. Tũkĩrĩkia mwendagĩria andũ kĩũmbe kana nĩ mwendagĩria ngurubu? No mwenderia saccos, kwĩ andũ mathondekete thikũ ici ngurubu cia co-invest andũ ta acio? Twendagĩria andũ othe na ta ithuĩ Farmhood Ventures Limited niĩ no njuge rĩngĩ backbone itũ nĩ ikundi especially cia atumia nĩ makoretwo me mũraini-inĩ wa mbere gũkorwo magĩũka Farmhood Ventures Limited tũkamenderia na rĩu ndĩciragia mokaga kwa aingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũmatirithagia wega. Rĩu koguo mwĩ gĩkundi hau no ũngĩhũra namba ĩyo itũ ya office ya 0704 000 333 no uge mwĩ gĩkundi na rĩu mwĩ gĩkundi tondũ rĩngĩ mũrenda kanyamũ kanenanene nĩ hakoragwo discount nĩ ũndũ wa gĩkundi na rĩu muoka nĩ tũkũgĩa na kwaranĩria na mũtũme representatives nĩgetha mambe mone tondũ nĩ twĩra encourageaga andũ ũndũ wa mbere ta tũthiĩ wambe wone kũndũ kũu tũrakwĩra kana nĩkuo nĩgetha okorwo mwĩ officials mũgagĩcokia riboti tũkahota kwenderia ikundi na saccos na individuals othe wa kanini na wa kanene gũtirĩ mũndũ tũteaga. Ũkiugaga ũhoro Martin Kamau ririkania mwĩroreri woka thaa ici aigua tũkiuga ũhoro wa makutano aroria ati makutano ni pesa ngapi? Yes, makutano tuga makutano tũramĩta Pendo Court harĩa makutano waingĩra junction ya gũthiĩ Mwea kana ya gũthiĩ Meru ũingĩre 1.5 kilometers ũcoke ũingĩre mita 900 kuma Rami nĩ ũgũkora Pendo Court na nĩyo tũrendia na 650 650 ũkĩ ũrute deposit ũcoke tũkũhe kahinda ga kũrĩha balance ya ĩyo ĩngĩ yothe ũtekũharacwo ũgĩtwaragwo pole pole. Anjoke njuge ũũ mũndũ nĩ akaririkanwo gwĩciria nĩ mathĩna marĩa ana create kana tondũ wa problem ana solve. Koguo hĩndĩ yothe tũratũra twĩta Farmhood Ventures Limited tũrenda tũkaririkanwo nĩ tondũ wa gũ-solve problem ĩno ya ũikari na ũigithia na njĩra ĩtarĩ na kĩgia. Woka kũrĩa Farmhood Ventures Limited nĩ ũkũigua biũ wĩ mũciĩ. Nĩguo. Asante thengio mũno. Karibu sana. Ngwenderie wendia mwega na ũigithia wa ng'ũndũ. Nĩguo. Asante sana. Ndakenangarana. Ũcio nĩ Martin Kamau director kũrĩa kwa Farmhood Ventures Limited. Direct twamĩkinya hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji maingĩre rĩu na Jose Gatutura. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.